Betika ya World Cup ikigira muthi wa gatatu ithiete na mbere na ukungwirwo na andu hiu na gikeno bururi-ini wa Qatar ugemu na kiharo na cama wa kagiu kiyumiria ndio na kuri uguo mathenya mahitia na materetha nimo maingi. Ngucanio ya mbere hiri ya Group A gatagati ga Qatar aria ni ene mucii na Ecuador irari ya mbere kumakia thi ngima Qatar magikunjwo mbere ya mashabiki ya mucii na bao igiri matari macokio. Valencia scores. Riri ndio rita ria mbere anyitia Betika ici kurumio ngucanio ya mbere kuma riria ngucanio ya mbere mwaka wa 1930 igitumura ciuria ona makiria thutha wa ingi gutetia Betika ici gutabanirio Qatar ona ya mbere irie. Thiago sends in the cross, is brought in, it's Valencia! Eder Valencia has now scored 5 consecutive World Cup goals for Ecuador, and La Tri are running away with this one right now. Qatar makioneka kuguithia maburi ma Kiarabu na mothio ma gitaro kia Afrika makaina ma timu ya Senegal makigagatio na bao igiri kwa noti ni Netherlands. It is he. Sadio Mane sends Senegal to the World Cup. Hari timu ciothe ithano iria irarugamirira Afrika mwihoko munene uri kuri Senegal kuona nio njorua cia Afrika ukioneka guthie na mbere kuhorerekera njorua ici ikiaga utungata wa Sadio Mane uria wikitio jani nguraro ari muthaki maguta ari muthaki njorua Afrika na akirugamira namba igiri hari ngoga ya Ballon d'Or kimera giki thutha wa Karim Benzema. Betika ici ikigira muthi wa gatatu ngucanio ria iroretwo iguru ni gatagati ga Faranja na Australia iri guthakwo thaa 4 cia utuku. Faranja aria ni ateteria ngoga ino making'etherwo ni kirumi gia ateteri a ngoga ino kwaga kuhituka gikiro kia makurubu na kuongerera kironda cumbi ni ati mugwimi Benzema ari nja. Pocket of space opening up, and Benzema finishes this time. Muhotani wa Ballon d'Or mwaka uyu uria ni Karim Benzema ahatikitwo ni nguraro ikimuikia njao na thengia wa kocha wake kumuhe kanya thutha wa ndugamo na ihinda iraya. Riri rita ria mbere muhotani wa Ballon d'Or kwaga World Cup kuma mwaka wa 1978. Materetha mayo na magithie nja wa kiharo kuria riu nja wa kiharo kuria gukoragwo kuiyurite miago Qatar na kuo maundu ni ngurani riu anyui ya mihehu makigirio kunyotokera iharo-ini na wendia nyarari makiorotwo na kara koroti. Handu-ini ha Wega TV metha ya mathako uria koni Kamau wa Githinji, the ball boy.